Mũciĩ nĩ atĩa mũngĩenda aciari mũmenye nĩ mathĩna marĩkũ mũragerera? Mũtitwĩre nĩgetha tũgerie gũcaria kĩhonia. Namba itũ ya SMS nĩ 22488, na ũngĩthiĩ harĩa YouTube to twĩ live, wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkorwo ngĩmĩamũkĩra. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũtarani, nĩ okaga haha maita maingĩ, no mũtarani, mũrutani, nĩ mũhunjia, maũndũ macio mothe nĩ ngũbia akoragwo akuĩte, etagwo Pastor Jane. Pastor Jane, kũhana atĩa by the way rũcinĩ rũrũ? Gũtirĩ na ũru, Gĩthĩnji, ũrĩ o kuo? Nĩ kwega mũno. Kwanyu nĩ kurĩte? Ĩĩ, nĩ mbura tũrathimĩtwo ĩ. Itũngũrũ na tũthigiriri to gũkĩrĩrĩmbũka. Nĩ iramenya nĩ kuru. Nĩ kuru. Ndĩragwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, ũngĩona mbĩa mbĩa yũkĩte ihenya yũke ĩingĩrĩte mwaki-inĩ rĩ, menya kũrĩa yuma nĩ kũru gũkĩra mwaki. Nĩguo. Rĩu ũngĩona aciari magĩkaya rĩ, menya kĩrĩa kĩramakaia nĩ kĩũru nginya gũkĩra mathĩna marĩa mekuo ma bũrũri. Nĩguo. Correct. No bũrũri wĩ sawa. Ĩĩ, Gĩthĩnji, hĩndĩ ciothe rĩ, bũrũri ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. Koguo ũrĩa wothe kũrathiĩ na mbere rĩ, to mwathani. Nĩ wakĩgeithio nĩ mũthuri ũrĩa mũrata waku ũgwĩtwo Bishop Gigi Nĩ wa ndamuona. kũrĩa Bigam. Nĩ ndamuona. Na nĩ ũramwĩrĩte nĩ ũroka kanitha ira, ndinamenya ũrĩa kũrathire. Ira naguo ira ndĩreyohorire kũrĩa guothe ngũhota gũthiĩ, to kũrĩa guothe ndĩretĩtwo gwĩ kũndũ kũingĩ, ona ndirenda kwaria ndeto ya ira tondũ ira kũrĩa weekend ĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno, by the way. Na mothe marĩa mangĩhotekeka nĩ tũthiaga, marĩa mekũrema rĩ, tũgakĩiganĩra ũguo. No ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana iguo ciahinga thikũ 60 rĩ, na ti thikũ 60, nĩ hakuhĩ 2 months. Two Nĩ months. mĩeri 2. Nĩ mĩeri 2. Ĩĩ. Twagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha tũtigekore in a situation atĩ mwana ũcio nĩ egwĩka maũndũ tũtangĩhota gũ control kana twĩ ta mũciĩ tũtangĩhota kuona na kũmenya matumage na thutha? Ah, nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inoro TV. Nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Na Gĩthĩnji, ndũĩ ndĩ mwarimũ he kĩndũ twerirwo gĩtagwo rĩrĩ, he ũndũ taugaga mbere wa ũthiĩte topic ĩyo ĩngĩ kũ introduce rĩ, nĩ taugaga kĩndũ gĩtagwo preview. Review ya topic ĩrĩa twarĩ nayo haha last time ya kuohanĩra kĩhiko-inĩ, andũ nĩ mateithĩkire mũno, na no wega kuga ũguo, na due to public demand ngwĩciria nĩ tũrĩcokera topic ĩyo, na couples nyingĩ mũno nĩ ciũkĩte, na nĩ ndĩretĩkia Ngai andũ nĩ magũthiĩ na mbere na kuohanĩra. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ciana citũ iria itũmaga tũkĩre tene mũno tũthiĩ tũgathũkũme. Ta rĩu umire kwanyu tene, nĩ njũĩ, Gĩthĩnji, na niĩ ngiumire o kũrĩa nyumire tene. Na ciana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Na nĩ ndĩrera andũ thikũ ici mũno, akorwo he project ũngĩhota kũ-invest harĩo nĩ ciana ciaku. Na ũguo ũraigua aciari makiuga, ta rĩu tũkĩhinga cukuru, wonaga aciari nĩ marakũria, na rĩu rĩ, mĩeri 2 tũgũtwara ciana kũ? Ah, ndĩrenda kwarĩria mũciari wothe ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, ũngĩrora andũ a kũrĩa western countries, andũ acio, Gĩthĩnji, nĩ mainvestaga mũno mũno na parenting. Andũ a western? A western, athũngũ. Oh, athũngũ. Athũngũ. Countries nĩ mainvestaga mũno na ũhoro wa parenting, tondũ o ũrĩa tugaga haha, mwana waga kũmũtĩkĩra kĩa e mũnini, mũtĩ ũrũngagwo rĩrĩa wĩ mũnini. No na ithuĩ ndũranjugaga haha, tũteng'eraga rĩrĩa gũtukire, mwana nĩ agimarire, ndwahotire kũmwĩra ũũ no ũũ nĩ ũru. Rĩu rĩ, holiday ĩno rĩ, aingĩ marauga ciana irarĩa ta mũthũa, ĩĩ, ndiramenya ũrĩa ngwĩka. Ĩĩ, no rĩu nĩ ingĩ wega igatwarwo gwa cũwe. Ĩ rĩu mbathi, ũngĩthiĩ kũrĩa Machakos bus station, ũthiĩ kũrĩa 2NK, no mbagi ciana igĩtwaragwo gĩcagi. No ndĩrenda kwĩra mũciari, reke ngwĩre, rĩu mahinda nĩ mathũku, gũtirĩ thaa ici ngwĩciria nĩ tũrerorera, na nĩ ngwamba kuga nĩ very sorry nĩ ũndũ wa ciana cia irĩtu, Gĩthĩnji, ũrĩa ciroragwo bũrũri ũyũ. Na ũguo ũrona irĩtu acio makĩũragwo, andũ rĩu nĩ magĩtetha. Koguo we no wĩcirie mwana waku ũramũtwarĩra tatawe, ũramũtwarĩra mamawe. Ndigũkĩaria ũhoro wa mũciari tondũ aciari aingĩ nĩ makoragwo na tha nyingĩ mũno. No rĩu ndĩrenda kuga ndũkatrustĩre mũndũ mwana waku. Mwana waku we nĩwe wĩna responsibility ya ũrĩa ũngĩka na ũrĩa ũbangaga maũndũ maku, ũkauga mweri ũyũ nĩ ngũthiĩ leave. Ngwĩciria aciari nĩ the high time makoragwo makĩoya leave, Gĩthĩnji. Akorwo December nĩrĩo ciana, mweri wa 10 nĩrĩo ciana cirahinga thukuru, for a long time oya leave nĩgetha ũhote kũrora ciana ciaku wega. Na arĩa mangĩremwo, ta rĩu nĩndĩrona kũrĩa njikaraga Juja, Gĩthĩnji rĩ, ũrona kwĩna tũ football. Football andũ nĩ makenyitithania, ũkona twana tũũ tũrathiĩ rũcinĩ magatinda magĩthomithio gũthaka football. Number two, makanitha-inĩ, tondũ ndĩrenda gwĩciria gũtirĩ estate kana village kũrĩa andũ maikaraga gũtarĩ na kanitha. Na rĩu makanitha-inĩ maya rĩ, twarai ciana kũrĩa ithiĩ ithomithio ũhoro maybe wa Bible club, mathiĩ mathomithio gũthaka piano, gũthaka drum set, na makorwo na ũndũ ũramakeep busy, nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, mwana wakwa kuma rũcinĩ rĩ nginya thaa ici rĩ ehana. No tigagai kũrekereria ciana atĩ you are not, yani you are not accountable mwana waku kũrĩa arĩ the whole day. Very dangerous. Mũciari ĩguoya ũyũ wa mũciari rĩrĩ, ciana igakorwo nĩ irahota kũ outsmart mũciari, ikahota gwĩka ũndũ ona wĩna ona ũrĩ ũraikara na ciana hau, no maũndũ marĩa mareka, especially kũgerera thimũ na kũhenio. Rĩu rĩ, ndaugire atĩrĩrĩ, thimũ rĩ, ciana ici they are very smart. Ũguo wauga thimũ ĩyo, ciko waku gĩthĩnji, maũndũ marĩa oĩ nĩoĩ, na we nĩwe mwene thimũ ĩno, no nĩwe maũndũ maingĩ gũgũkĩra. Rĩu rĩ, gũciari gũtirĩ, ndũgecirie atĩ kũhe mwana thimũ kana iPad atĩ we nĩ wamũ keep very busy. Actually ũreka more harm than good, tondũ thimũ ici nocio marahũthĩra kũthiĩ kuona pornography. Thimũ ici nocio marahũthĩra, ndĩronire nginya gwĩ kũndũ kũra advertise andũ mathiĩ makajoin Illuminati o thimũ-inĩ ici. Thimũ ici nocio marahũthĩra maũndũ marĩa mothe mekagwo mega na moru me thimũ-inĩ ici. Koguo rĩ, kako he kĩndũ ũngĩhota kũ withdraw holiday ĩno ya mĩeri ĩno nĩ thimũ. No rĩu marakwĩra atĩrĩrĩ, assignment tũhetwo na thimũ, ndũĩ nĩguo rĩu marauga? Ĩ. Atĩ tũhetwo assignment tũraruta hĩndĩ ĩyo assignment yenda kũhũthĩra thimũ rĩ, ndũke mũciari mwĩke assignment nake wona woka. Akorwo nĩ TV ĩrĩa ĩrĩ nyũmba rĩ, tiga gũtiga atĩ nĩ wamĩ put open, atĩ nĩ ũmekĩrĩire WiFi, koguo ciana icio gũtirĩ kĩndũ citangĩona. Koguo rĩ, nĩ tũgĩe na control. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, bottom line, mwana waku rĩ, aciari njugaga tũgĩe na dialogue. Tiga kũmwĩra atigane na thimũ, mũikarie thĩ, mwĩre thimũ ĩno rĩ, ndirenda ũikare nayo nĩ ũndũ wa 1 2 3, na nĩ agũkũigua. No amwĩra ũtigane na thimũ na ndũramũhe reasons, ndangĩtĩkĩra, na nginya rĩrĩa ũrĩthiaga amenya nginya pin yaku na ndũngĩmenya. Haya, kĩũria kĩngĩ ndona gĩkĩũrio kwanja, ndĩrona ti thikũ 60, nĩ thikũ 80. Thikũ Inyuĩ 80. Mwĩna bahati tondũ mũrĩ arutani, koguo wona wahinga thukuru rĩ, kana arutani mahinga thukuru rĩ, nĩ mũikarania na ciana cianyu. Rĩu aciari aingĩ, mũndũ ararora ndũngĩhota kũheo rũtha mĩeri 2. Na mwana kaingĩ ona ndũona no ũranoga, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkire gũkũ wĩra, watinda wĩra rĩ, wainũka no ũranoga. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ hũthũ ya gũtigĩrĩra atĩ ciana citũ hĩndĩ ĩno ciĩ mũciĩ nĩ cigũikara wegega na ihũthĩre rũtha rũu gũgeteithia na kwaga gũthũka? Njĩra ĩrĩa hũthũ nĩ ya gũikaria ciana ciaku thĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndaugire atĩrĩrĩ, mwana akoragwo atrustĩte mũciari nĩwe wa mbere, tondũ ũyũ nĩwe magĩire na connection aciarwo. Koguo hĩndĩ ciothe ũngĩikaria mwana waku thĩ, ũmwĩre atĩrĩrĩ, githĩ mũtioka holiday, ndĩrenda tũbangane ũũ no ũũ no ũũ. Wona wokĩra rũcinĩ rĩ, thambia indo. Wokĩra rũcinĩ rĩ, ũrĩrĩ waku. Wona wokĩra rũcinĩ rĩ, thiĩ ũhe tũgũkũ maĩ, na ũrĩa ũtarĩ na tũgũkũ rĩ, thondekai. Ona to nginya ũgũre mũbira ĩyo tũti CBC ĩna maũndũ maingĩ mũno. By the way, aciari arĩa marenjendorera mũthenya wa ũmũthĩ, CBC, it is all about activities, na CBC nĩ ĩrateithia aciari aingĩ mũno arĩa maramĩtake serious. No arĩa maramĩtake tarĩ joke, ta rĩu CBC rĩ, ĩcokete kũrĩa twathondekaga mũbira na maratathi. Maratathi ma nylon na ndigi cia nylon. Na ndigi cia makongo. Tũgathondeka, macokete kũrĩa twatumaga indo nginya imwana. Koguo rĩ, ta rĩu ũngĩgũrĩra mwana waku uthi na mĩkua, tondũ nĩguo marathoma, nĩ wanyita? Ndini ĩgĩtumwo kũu ĩtagwo cloth. Ehe, crocheting. Crocheting, ĩ. Rĩu rĩ, CBC ĩno, tondũ maũndũ maya nĩmo makoretwo magĩka cukuru rĩ, nĩ makoretwo makĩhanda nyanya rĩ, na tiga kũnjĩra wĩ broti, thikũ ici tũrahandĩra nyanya nginya tũmĩtũko cuku-inĩ, nĩ wanyita? Keep mwana ũcio busy. Ũũ mareka cukuru rĩ, ũrehe mũciĩ nĩgetha ũhote, tondũ it is true ndũngĩhota kuoya leave ya mĩeri 2. Tondũ leave ĩkĩheanagwo for 30 days. Koguo rĩ, tuĩka creative he ciana ciaku na mũikare nao thĩ, mũcome to an agreement na arĩa mangĩhota. Akorwo nĩ handũ hena swimming, mũbangĩre program. Wona warĩkia gwĩka homework, warĩkia kũruta wĩra ũyũ ndakũhe rĩ, ũthiĩ swimming for 2 hours. Mwana ũcio at the end of the day agũtinda engaged. No amũtiga nyũmba na thimũ ici, it will be too bad. Haya, rĩu kwĩna kĩndũ wagweta kĩragia aciari aingĩ mũno bado, na nĩ arĩa mena ciana iria ciĩ college, nĩ iroragwo mũno makĩria cia airĩtu. Ũgakora hau naho tũgwĩka atĩa? Ah, airĩtu aitũ no mateithirio nĩ aciari, na niĩ hĩndĩ ciothe ngũtũra njugaga ũhoro wa mũciari, asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Mũirĩtu ũyũ woka ta rĩu, mũirĩtu nĩ wa mĩaka 20, nĩ athiĩ college, nĩoka nĩ akũrehera 500,000, na we nĩwe ũramũrĩhagĩra college. Mbeca ici rĩ, nĩ ũmũragia kũrĩa aruta. Aciari, rekei tũthomithie ciana citũ na tũciĩre atĩrĩrĩ, maisha, it's not about money, life is a process. Ona mwana aciarwo mũthĩ, ndaciaragwo akambĩrĩria gũteng'era, ambagĩrĩria gũkũrũ agathiĩ. Life is a process. No rĩu rĩ, airĩtu aitũ, sorry, no ti othe, nĩ some marendwo ma wona okĩra aciarwo ambĩrĩrie gũteng'era, agũre ngari, agũre nyũmba at the same time. Aciari aitũ no magũteithia ciana citũ cia airĩtu, tũmaikarie thĩ, tũmere athuri aya rĩ, aya maroka kũmũhe mbia rĩ, andũ aya, tondũ wathikĩrĩria story ici ciothe gĩthĩnji cia kũragwo, at the end of the day ira nĩ mbeca. Anga mbeca ndetagĩrwo, anga mũndũ twacemanagia twĩna deal, mwana ũcio agatuĩka akoragwo. Gũtirĩ kĩndũ precious gũkĩra muoyo wa mũndũ, na it is so painful ũrere mwana nĩ akinya gũthiĩ university oragwo. Rĩu rĩ, mbeca ici tũrateng'erania nacio rĩ, by the way, mbeca itiganaga, na ngwĩciria gĩthĩnji nĩyo itiganaga mbeca ici. That one I No agree. anga mũrona andũ maiganĩtie mbeca itiganaga. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona ihoya rĩrĩa twatigĩirwo, twerirwo atĩrĩrĩ, "Give us today our daily bread," tũhe irio citũ cia gũtũigana. Rekei tũiganĩre hau. Yes. Haya, nä ndĩrorio he kĩrĩa ndĩrorio, he mũndũ wanjĩra mwathomithagia nake kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ St Mary's International School kũrĩa Dar es Salaam. Ta mũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kũingĩhĩte ciĩko cia bullying na ũhoro wa molestation thukuru-inĩ cia boarding? Na ndiramenya nĩkĩ etagwo Teacher Karanja, ekũrĩa Rĩabai. Ĩĩ, na nĩ andirikania, nĩ anjĩra mwathomithagia nake. Ĩĩ, nduona ndĩ international. Ĩĩ, ndũkahũthagie ũguo mũno. Ndathomithagia outside. Ĩĩ, Kenya. Outside. Nja wa itoka cia bũrũri na gĩkũyũ kĩega. Ehe. Ai, that's nice. Karanja nĩ ndakĩmũgeithia mũno. Na timu twĩtaga St Mary's, arĩa twathomithagia kũrĩa Dar es Salaam, Tanzania. Ũhoro wa Bullying. Bullying. Na nä coka ĩka affect mwana ainũka mũciĩ. Mwana mũbule thukuru nĩ ĩrĩ impact mũciĩ. Nĩ mũafektaga mũno mũno, tondũ mwana ũcio athiĩ kũrĩa cukuru amburwo rĩ, agĩa na kĩndũ gĩtagwo low self esteem. Na mathĩna maya maingĩ ũrona nginya mĩciĩ gĩthĩnji rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo low self esteem, tondũ mwana ũcio agĩa na kĩndũ gĩtagwo low self esteem, ambagĩrĩria kwĩmena, ndareĩtĩkia, koguo rĩ, agathiĩ menete. Na nĩ ũramenya hĩndĩ ciothe ambĩrĩria kwĩmena, arĩroraga andũ othe akona andũ aya nĩ mamenete, akagĩa na kĩndũ gĩtagwo defensive. Ta rĩu ũngĩrora most of the marriages, tondũ ũhoro wa marriage gĩthĩnji gũka gũtuĩka nĩ ĩra break, ĩkoragwo ĩkuithanĩtie maũndũ maingĩ kuma rĩrĩa mwana ũyũ aciarirwo, ũrĩa areretwo, kũrĩa athomeire, environment, agĩkinya harĩa kũhikania rĩ, he maũndũ matatuĩkire sorted out. Rĩu rĩ, mwana ũyũ amolestwo kũrĩa rĩ, oka akwĩra, ũkamwĩra we na we sio mwanaume, kaya rĩ ũyũ ũramolestwo. No nĩ wega gũthikĩrĩria generation ĩno gĩthĩnji rĩ. Ndĩraugire atĩrĩrĩ, ithuĩ hĩndĩ itũ wahũragwo mbara na gũtirĩ nobody cared, ona gũtirĩ mũndũ wa gũthikagĩrĩria. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. No kĩrĩa gĩatũteithagia nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩ compare hĩndĩ ĩyo na rĩu, hĩndĩ itũ twahũragwo mbara wakinyagwo nginya mũtwe, ngingo ũgaitwo, na gũtirĩ mũndũ wakĩaga. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twakĩrĩtwo kĩndũ gĩetagwo the true morals and values ciarĩ thĩinĩ witũ. Koguo rĩ, no mwana wa thikũ ici rĩ, nĩ kababa na kamama, ona ndũngĩmũhutia. Wamũhutia akwĩra nĩ na true nĩ akwĩita. No rĩu rĩ, nake the true values and morals gũtikoragwo. Andũ, ciana rĩu ireretwo ũguo, they have nothing inside. Tondũ Nä thikagä tå irä tu tå nini gakä gakäaria TikTok å rä a karauga maå ndå marä a ithuä tuonaga me sacred. Yes. Na nĩguo maũndũ marĩa araria ũkarigwo atĩrĩrĩ, ona kana nĩ itherũ kana nĩ content ara create rĩ. Ndĩrona. Ona ndĩũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ena mũciari? Mũndũ ũyũ, ta rĩu niĩ rĩ, ndĩna mũciari na ndĩna aciari aingĩ, tondũ atumia kũrĩa Nyĩrĩ tetũ, kũrĩa kwa nyina agĩtonga rĩ, na ndamũgeithia nyina agĩtonga kũrĩa tetũ wa mbũri. Atumia arĩa othe me kũu nĩ aciari akwa, makĩndorera haha he maũndũ itangiuga, tondũ he ũndũ wekĩrirwo thĩinĩ wakwa. Icio nĩcio twĩtaga morals and values. Onakorwo nĩ gũ create content gĩthĩnji, he maũndũ ũtangiuga. Nĩkĩ? Nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩekĩrirwo. Rĩu nyamũ ici cia TikTok wacithikĩrĩria today, ũkona andũ acio makũrĩte wamuona na kũu thĩinĩ, tondũ mũndũ nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. O mũndũ ũcio he maũndũ gĩthĩnji ũtangĩka we ũmũthĩ. Ti atĩ nĩ ũndũ ndaugire hĩndĩ ĩngĩ, ti atĩ nĩ ũndũ wĩ mwĩtĩkia mũno, no nĩ mekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ nyina mũcoki Wa na ithe wa Mũroki. mũco wa mũroki. Mũroki, ĩĩ. Nĩ he maũndũ mekĩrire atĩ ona ũngĩona rĩngĩ mũcuba harĩa ũkĩnyuo, nĩ ũkũgerera mwena ũyũ, tondũ ũrona ta arakuona. Rĩu ndĩuga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, oka akwĩra nĩ aramolestwo cukuru, nĩ aramolestwo nĩ anko. Ta rĩu most of the family members today, acio twĩtaga uncles, aunts, anga cousins even, ũkona mũndũ ũcio, mwana ũcio nĩ wamwĩra athiĩ gĩcagi, no acoka ũkona mwana ũcio nĩ acenjia. Na one of the kĩrĩa ũngĩenda kũmenya mwana waku ena gathĩna rĩ, oka mũciĩ rĩ, nĩ ararĩ very aggressive, ũkona araikara gakona handũ, ndarenda gũikarania na mũndũ, ndarenda kwaria, na ararĩ very aggressive, ũkona nĩ eikaria. Mwana ũcio tiga gũ take for granted. Mwĩte ũmũrie atĩrĩ, nĩkĩ kĩragũthumbũra? Na ũngĩona ndara open up, nĩ close up, etha counselor kana mũndũ ũngĩmwarĩria nĩgetha ahote kũmenyeka, tondũ ciana iramolestwo. Ũkona mwana ũcio akinya handũ akona gũtirĩ mũndũ ũrani understand, I have been going through a lot of pain, ũkona nginya nĩ aracommit suicide. Tareke ngũrie kĩũria. Ta rĩu kũrĩa mwathomagĩra Gathathini na mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kirisho nĩ arandirikania kũrĩa mwathomagĩra mwĩ alumni ya Gathathini. Mwana ũcio wa secondary thaa ici, ũcio wĩ secondary thaa ici, form 2 na form 3 rĩ, nĩkĩ hihi, tondũ mũraikarania nao wĩ ta mũrutani na wĩ ta mũciari rĩ, nĩkĩ kĩramagia hihi aciari, ũngĩenda aciari angĩ mamenye nĩgetha mũciari ahote gũikarania wega na mwana ũcio nginya hĩndĩ ĩno ĩrutha? Mũciari o hĩndĩ ciothe, ta rĩu mwana wa form, nona form 2, hau nĩho wĩra ũkoragwo. Mwana wa form 1 athiaga kũrĩa akaigua harĩ andũ anene me mbere yakwa. Githĩ ndarĩkia haha ararĩ class 8, nĩyo ũrarĩ bingwa. Ndĩrenda gũ take parents through ka process. Mwana ũrĩa akũraga i haha class 8 nĩyo ũrarĩ bingwa, rĩu twauga twamĩta rĩu KPSEA, nĩ grade 6, nĩwe ũrarĩ bingwa haha. Oka form 1 agakora andũ angĩ anene gũkũ, koguo athiaga agatuĩka suppressed kidogo, tondũ nĩona kũrĩ na andũ angĩ anene form 2, 3 and 4. No rĩu agĩkinya form 2, rĩu nĩ andũ a mĩaka 15, 16, nĩ ũigua magĩtwo teens. Kwanza rĩu aya a form 2, mwana wa form 2 hau rĩ, nĩho emotions ciothe ituĩkaga mixed. Rĩu nĩ arenda kũ proof niĩ ndĩ a person. Na not only to the teachers, ũngĩigua arimũ magĩ complain mũno, indiscipline nene ĩkoragwo form 2, tondũ rĩu nĩ realize koguo niĩ ndirĩ mũno rĩngĩ, koguo nani no njuge. Nginya mũciĩ nĩ arenda kũ prove atĩrĩrĩ, onani ndĩkũ ndĩkuo. Koguo rĩ, nĩ wega aciari ma understand atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, nĩ araigua nake ena very high, nĩ are grade very highly. Koguo rĩ, wega no gũikara nake. Na reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ gĩgũteithia ciana citũ na aciari itũ relationship ta dialogue. Ikara na mwana waku, mwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa cukuru rĩ, kũrathiaga atĩa? Nĩ agũkwĩra, ĩhĩ, kũrĩ andũ maranjĩkaga ũũ no ũũ, anga ona niĩ nĩ ndĩrekire ũũ no ũũ. Rĩu ũka understand mwana waku rĩ, ona wamwĩra eke ũndũ, ũgakora ndathambĩtie indo, ũkamenya nĩ ka age. Otherwise aciari mati understandaga age kũringana na ũrĩa ciana irakũra. Kĩrĩa ndĩrorio, kana ciana cia rĩu rĩ, nĩ kaũndũ kongererekete cikagĩa na rũnyeto kũng'athia. Ciana ciarwo atĩ nĩ rebellious, ona nĩ ũramwĩra mũndũ agagũcokeria, wĩ mũciari mwana waku agagũcokeria, na nĩwona nĩ mũndũ wa form 2, nĩ mũndũ ũngĩringa rũhĩ agaturũrĩke ona kũu ũguo, no aragũcokeria ũkarigwo kana ũyũ nĩ ũrĩa njiarĩte kana nĩ ũngĩ. Mtoto umleavyo Ndivyo akuavyo. ndivyo akuavyo. Mũtĩ ũrũngagwo wĩ mũnini. Na asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu, eh. Atĩrĩ gĩthĩnji. Yes. Ndiĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ndathiĩte supermarket, ngona kana gakoya ngari, gakoya ngakĩ, aragũithania indo supermarket. Ngĩciria njĩte mũciari ũcio ndĩmwĩre, we ũngĩmenya kĩrĩa ũrarera mwana, ambagĩrĩria kũrerwo e mũnini. Ũyũ ũroka gũgũcokeria e form 2 ti hĩndĩ ambĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa akwĩrire e mĩaka 3, ũkĩmwĩra kababa oya ngari nĩyo ũrenda, ĩĩ kababa reke ngakombe ngũgũrĩre maithikiri, ĩĩ kamama, ĩĩ rĩu. Kamamu. Kababa. Kamamu. Kamamu na kababa nĩ wacio rĩu maragũcokeria. We ũregaga gũcokeria mami wanyu nĩkĩ ũguo wĩna mĩaka ĩyo? Nyona atangĩhũra ũrĩa hũraga. Haya, kĩũria kĩngĩ ũrĩ hau nĩ atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũrĩa kwĩna mũthuri na mũtumia, nĩ kwĩ kũndũ kwĩna single parent, no kũrĩa kwĩna mũthuri na mũtumia ũgakora atĩrĩrĩ, ciana nĩ irenda gũthiĩ kwĩ mũciari ũmwe tondũ mũciari ũmwe nĩ soft, ũyũ ũngĩ, yani aciari matira combine kũ discipline mwana kana kũrũnga mwana. Ta rĩu wakora nyina akĩnegenia ciana, ngoria nĩkĩ nĩkĩ nĩrĩa kĩnegene gũkũ, na rĩngĩ nĩ ciana cikũhĩtĩtie, kana ngorwo nĩ nyina anegenia ciana rĩ, akora ngĩciĩra akora ngĩnegenia mwana rĩ, akanjia kũrĩa ithe wang'ania nĩkĩ ũroria ciana. Nĩ ũgakora hatirĩ na combination, mwana ciana igatuĩka confused. Ona itituĩkaga confused, cikenaga. Ihũragĩra makobi na haha thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gũkũnyitanĩte. Hĩndĩ ĩyo araigua baba okauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũroria ciana, mahũraga makobi. Rũhĩ. Ĩni. Nĩ gũkena. Na gũcerekea, ona matithĩa na hau thĩinĩ makahũra na high five. Ĩ tondũ rĩu rĩrĩ nĩ wa create loophole ya ciana icio kũgĩa na indiscipline hĩndĩ ciothe. Akorwo kwĩna aciari erĩ mararera ciana, mũngĩkorwo mwĩna differences, tigai kuonia ciana atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩrarera mwana. Na problem icio nĩ nyingĩ mũno. He mũthuri ũranjĩri, mũtumia ũranjĩrire atĩrĩrĩ, mũirĩtu wake akĩgĩa mwana e form 2, no anyita i mami wao akiuga, ĩhĩ nĩ ngũrera. Mũthuri augĩte atĩrĩrĩ, reke mũirĩtu ũyũ ambe arere mwana ũyũ, arĩkia kũrera aingĩra cukuru rĩ, acoke niĩ nĩ ngamũcokia cukuru. Mũthuri akiuga ti maitũ ndũĩ agĩtuĩtwo nyina. Maitũ aca. Aikaikara rĩ, akĩgĩa kangĩ. Haiya haiya, onake nĩ gũkĩmenyera. Nĩ wanyita? Eh. No nĩ rĩrĩ akĩonire atĩrĩrĩ, ũrĩa ndeka nĩ wega. Kaĩ mwana eciragia atĩa? Mwana eciragia atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ũranjĩra, mwana eciragia angĩkorwo hena handũ hena soft landing nĩho ekũgwa. That is it. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ angĩkorwo si daddy alini understand. Kwa hivyo mathĩ ndarĩ ũndũ angĩka, koguo rĩ akũgĩa ga kerĩ na agĩe ga gatatũ. No nĩ ũngĩamuonirie atĩrĩrĩ, rĩrĩa wagĩire inyuerĩ mũmwĩte, mũmwĩre kũgĩa mwana, mũmũ encourage, tondũ ũkĩgĩa mwana ti, it's not a crime. Hai. Ĩ nĩgetha ũmũ encourage. Kĩa mũico. No mũmwĩre mũrĩ inyuerĩ, ũguo ũrekire ti wega. Haya, kĩa mũico, sibling rivalry. Akora kwĩ mwana ũmwe wĩtuaga nĩwe deputy parent kũu kũhũra iria ingĩ. Rĩu koguo mũciari nginya e wĩra-inĩ rĩ, hwainĩ agĩũka arakora thito, ĩĩ Wambũi witũ, Nyambura witũ atinda akĩhũra, akĩnjĩranagia ũrĩa wothe ekwenda, agĩtũkunyangaga, gũtuma irio na kwaga gũtũhe ũhoro ũcio. Naguo ciana rĩrĩa mũciari ũrĩa wĩna ciana nene na imwe nini rĩ, na nĩ athire wĩra rĩ, cigũikarania atĩa ciana icio? Nĩ gũtuo. Ũcio ũtuĩtwo mũbarũme nĩ mũciari ũmũtuĩte, tondũ rĩrĩ Deputy parent. Deputy parent, gũtikona deputy parent. Nĩ atĩrĩrĩ, mũciari nĩ ete ciana ciake ciothe hau, inyuothe rĩ, we nĩwe mũkũrũ gũkũ, nĩwe ũrĩkaga, no ndũkamũhe rũtha rwa kũhũra ciana iria ingĩ, ndũkamũhe rũtha kana kũmuonagia we nĩwe waragia gũkũ, tondũ the moment ũrĩkorwo ũtarĩ ho nĩ kũrĩnyitana. No ũmuonie atĩrĩrĩ, gũtuĩka responsible nĩ gũtuĩka responsible ti kũhũra arĩa angĩ. Gũtuĩka responsible nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩrirwo thambie indo, wona we tiga gũkũma aya angĩ tondũ nĩ ũtuirwo deputy parent. Wona moka hwainĩ mere, "Daddy, huyu nilimwambia fanya hivi akakataa," ũka ũrute riboti. Tiga gwĩka atĩa, gũtuĩka deputy parent. Otherwise ũrĩa ũgwĩka nĩ ũgũ create enmity, na enmity ĩyo wamĩ create nĩ ũkaremwo nĩ kweheria. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Gregory Mũciri. Aranjĩra ĩra mwarimũ atĩrĩrĩ, ciana nyingĩ mũno nĩ marageria gũcithondeka tondũ nĩ ũndũ wa rehabilitation. Ciana nyingĩ thĩna ũrĩa irakorana naguo, mwĩre aciari mere ciana ciao maitikahutie drugs, tondũ drugs nĩ iracoka wĩna hinya gũ treat. Mũndũ ũngĩ acoka njĩra ĩtagwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies, anjĩra atĩrĩrĩ, ndĩmũgeithĩrie nyina wa Njeri, ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, na njĩra nĩ arakena mũno akĩrorera. Ũcio ũngĩ ya mũico nĩ mũndũ watwĩrorera me harĩa handũ hegwĩtwo Keno, aranjĩra me handũ hetagwo Uzbreeze Keno harĩa kwa Gilbert, kũihũrĩte biũ andũ makĩrorera makĩoya notes, tondũ aciari nĩ maramaka, aciari mena guoya thikũ ici, we ciĩna guoya. Makaire, makaire. Ĩni. Ndĩrenda kwĩra mũciari atĩrĩrĩ, nĩ gũkoretwo na challenges tondũ mũtũrĩre ũrĩa ũrathiĩ rĩ, reke ngwĩre, ndũkanaigua ũkĩnoga nĩ ũndũ wa kũrera mwana ũcio Ngai akũhete. Maũndũ mothe thĩ ĩno mendaga kĩndũ gĩtagwo balancing, balance. Na ũngĩkorwo mwana waku nĩ akũgiĩte gĩthĩnji rĩ, ngiuga ũhoro rĩ, nĩ tũkoragwo kũrĩa Juja, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo counseling. Angĩkorwo nĩ ũigua mwana waku nĩ akũremete, na to nginya oke arĩ wiki, nĩ tũthiaga makanitha-inĩ mũno, macukuru, kwarĩria ciana ici, to twenda gũciarĩria twambĩrĩrie ha. Harĩa. Tondũ nĩ ũkoretwo na a lot of gap ya parenting. Koguo rĩ, acia ndũkaigue mũciari atĩ ndũkahũre ngoro, tondũ mwana ũyũ rĩ, mwana by the way within a very short time nĩ acenjagia, koguo it is not all lost. Nĩguo Nĩ ũndũ wa ndĩrenda mũndũ kwĩra ũcio na aciari. Mũndũ ũcio ngĩremwo nĩ gũkwĩra mathĩna marĩa, tondũ ndona mathĩna nĩ maingĩ mũno rĩ, he namba yaku ya thimũ? Ĩĩ. Mathaa maitũ nĩ mathira. Na nĩ ũgeithirio nĩ aciari a kũrĩa Maximilian Academy, kũrĩa Rũirũ Kĩhungũro, kũrĩa ngoragwo ndĩ teacher. Ĩ manjĩrire moka gũkũ, ndoka gũkũ ngũgeithie mũno. Hatirĩ thĩna. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 740 119, 0723 740 119. Kamau, onawe nĩ njũĩ ndũngĩagĩte andũ me gwaku maihingĩte thukuru. Na gũtirĩ mũciari ũtarĩ na guoya, by the way, tondũ kũratuĩka nginya influence ya andũ a estate, influence ya andũ a itũra, influence nĩ ĩrahutia ciana citũ na njĩra nene Rĩu mũno. Niĩ gwakwa ndikĩrĩ na rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ ruothe tikuo rũkĩrĩ. Na ĩna generation ciothe, kuma Gen Z One. Wĩ mũrathime. Nginya tũrakuruma. Ũkĩrĩ mũrathime. Nĩguo, nĩguo, Congratulations. thank you. Twenda andũ ta Kamau. Ongerera biũ, nĩ tũrenda rũrĩrĩ. Niĩ gwakwa nĩ polling station. Mekuo kwa ũingĩ na nĩ ngatho. Reke Nĩ watũtara wega. Makamau, reke tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mathaa, tondũ nĩ njũĩ rũciũ nĩ ndĩrenda ndige gũkũnogia mũno, tondũ ndamenya rũciũ ti ũraraga gũkũ. Rũciũ ti Tuesday? Ĩĩ, rũciũ nĩ Ĩni, Tuesday. rĩu reke ũmũthĩ ũhurũke nĩgetha rũciũ ũkahota kũruta wĩra Hatirĩ mũthenya na wothe. thĩna, Njoroge, ndĩ ona hinya, ndĩ o mũnini, ĩngĩkinyia mĩaka ya Peter Mbũrũ rĩ, ndĩ o mũnini. Thengiũ mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Jane, na tũkwaragia ũhoro wa kũmenyerera ciana citũ hĩndĩ ĩno ciĩ rũtha, na ciana icio tondũ ciĩ rũtha nĩho twatirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na handũ-inĩ ha kuru yothe ya Inoro rũciũ tũgakwendera mũthenya mwega. Ngai enda nĩ tuonane naye mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra o ĩno wendete ũguo ya Inoro rũciũ. Tindia wega. Thank you.